Rĩrĩ nĩ itura rĩa Maraba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja, na gũkũ nganyitwo ũgeni nĩ ani mũtumia ũrĩa ũrĩ na wathe wa kuona, no ũngĩmuona ndũngĩhiũha kũmenya ndarona, amu mĩkĩre yake ya maũndũ no ta mũndũ ũtarĩ na wathe o wothe. Famĩlĩ-inĩ ĩno aciari aya erĩ nĩo Philip Wambua na mũtumia wake Ani Wanjĩra, hamwe na kana kao karĩa nĩ ka mĩaka 5, othe marĩ na wathe wa kuona, no magĩtarĩria ũyũ nĩ wathe wa kuma gũciarwo. Niĩ ndaciarĩtwo itekuona tondũ ngĩkũra noguo ndekorire. Although nilikuwa na mwangaza mrefu mkubwa kidogo, lakini nilizaliwa tu nikiwa sione. Thengia gũkorwo matarĩ na ũhoti wa kuona, Wambua na Wanjĩra nĩo gĩtugĩ kĩa mũciĩ wao harĩ kwĩyethera ũboco, o hamwe na gũthomithia mwana wao. No to ũguo tu, no merutagĩra mawĩra mao ma mũciĩ. Mami witũ nĩ abundithirie mawĩra marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũruta mũciĩ. Ngakora rĩngĩ mami nĩ okĩrire aigĩrĩra cai, na niĩ ngacunga. Rĩu nĩkĩona gũkũ gwakwa mawĩra niĩ ndionaga mena ũritũ. Sio ni chafu penye iko. O ta mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ, famĩlĩ ĩno ndĩagĩte moritũ ĩtũnganĩte namo, na haha magatũtarĩria mũtũrĩre wao ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ. Rĩngĩ nĩ ũrenda gũthiĩ nduka-inĩ, rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũgũgũtwara, rĩngĩ nĩ kĩndũ ũrabatara hau. O ta mũtumia ũrĩa ũngĩ, Ani ndatigĩtwo na thutha kũhingia mawĩra make ta mũtumia, amu nĩwe wĩrugagĩra, kwĩhũrĩra nguo, o ũndũ ũmwe na gwĩthomithĩria kairĩtu gake rĩrĩa kahinga cukuru gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na tondũ mũthuri nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ, Wambua o ta athuri arĩa angĩ nĩetagĩrĩrwo arehe gĩa kũrĩa metha-inĩ o mũthenya, ũndũ ũrĩa ũtũmaga aumagare o kĩroko kũruta wĩra wa kwendia thwiti, gũtigĩrĩra famĩlĩ yake nĩ yahũna, no ona kũrĩ o ũguo ndagaga mathĩna wĩra-inĩ wake. Wakati inakuwa nzuri, wakati mwingine inakuwa kidogo iko katikati, ama wakati mwingine na faulu. Na tondũ kwĩragwo mũkũrũ thĩnja wonie mũru na kũgaya, famĩlĩ ĩno ĩrĩ na ũtari ũyũ kũrĩ andũ arĩa aingĩ marĩ na mawathe matiganĩte. Kwanza mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwamba kwĩĩtĩkĩra. Tuge society ĩngĩkũrega nawe wĩrege, gũtirĩ ũndũ wĩruo ta ũcio. Kaingĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩ memenaga, na mũno makĩria kwaga kwĩĩtĩkĩra. No famĩlĩ ya Ani na Wambua nĩ monanĩtie wendo mũnene mũno na gũkinyũkia ikinya rĩa gũthondeka famĩlĩ, kuonania atĩ wathe ũrĩ igũrũ rĩa ũhoti arĩ kĩonereria kĩnene kũrĩ andũ aingĩ arĩa makoragwo na mawathe. Ngĩribotera Kameme TV kuma itura rĩa Maraba gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjĩrũ wa Mwangi.